Mweri uyu wa mwania thenge niguo thĩ yothe ikoragwo ikiarĩrĩria na kuhurana na mũrimũ wa kansa ya nyondo. Ona gũtuĩka kansa cia mĩthemba ĩngĩ cititigagwo na thutha kuona nĩ cingĩhĩte mũno. Ndogo ĩgĩtuĩka nĩyo kĩhumo kĩmwe gĩa kansa ya mahũri na maniũrũ. Haha Profesa Kezia Njeri wa Mũhĩa agĩtarĩria ũthundũri wa riko rĩrĩa rĩratũmĩra mĩrũri ya riũa na mũno makĩria gũcaĩra marĩa matũrigicĩirie kuona rĩtirabatara ngũ, kĩbiriti ona kana kũruta ndogo. First of all, ndũratema mũtĩ, ndũragũra gas, ndũragũra makara, ndũragũra kinyangwa, andũ nĩ magũraga ngũ. Na rĩmba ya gũthi kũgĩra, you are sparing a lot of that. Wakinya ũhoro wa climate change rĩ, indo ciothe wacina biomass ũkoragwo ũkĩrelease carbon to the atmosphere. Ĩga cause a lot of problems. Na thĩna ũcio tũrenda tũtigane na ũhoro ũcio. Bakũri ya riko rĩrĩ thondeketwo na thimiti, mũthanga na mũtutu wa kagoto, na yarĩka kũma koroga ĩgatinangĩrio icunjĩ cia icicio iria cirataha mĩrũri ya riũa na kwerekeria mĩrũri ĩno gatagatĩ ka riko na gũcũngĩrĩria ũrugarĩ mũingĩ o atĩ ũngĩigĩrĩra karatathi kana rũkũhara kana kĩrĩrĩmbĩ kĩa mwaki. Niĩ nĩ nyonaga ĩkĩruga ta gas. No hahĩtũka itu mwaki ũgeka atĩa? Na gas ona nĩ wonaga nĩ ũhotaga ku adjust ũgatũmĩra nyũngũ njirũ. Poti ĩrĩa ũratũmĩra ĩgakorwo na ĩgunĩke nĩguo ĩgeka ũrĩa. Na tũtirĩ kĩndũ tũtarugĩte nakĩo. Mũtiona irio iria ciothe ci harĩa. Mboco, ndengũ, mayai, cai. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana arĩ itacũkia rĩa mwanya rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na ũcenjia wa rĩera, ũgakorwo ningĩ arĩ kĩguni harĩ kũhũrana na mũrimũ wa kansa. Kuona kansa ĩrĩa yumanaga na ndogo ndĩhetwo kanya, amwe arĩa manathukio nĩ mũrimũ ũyũ magĩikia mĩhwa. Ndogo ĩyo njũru nĩ associatagwo kana nĩ ringithanagio na mũrimũ wa kansa, na koguo mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa mangĩ benefit na ũndũ ũcio nĩ magũkorwo mateithĩrĩirio hanene ũhoro wa kweherera mwaki ũyũ wa kawaida ũyũ ũkoragwo na ndogo ũrĩa ũthũkagia rĩngĩ mahũri ma arĩa maraũhũthĩra. Profesa Kezia wa Mũhĩa akĩgĩa ngwatanĩro na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust gũthondeka mariko maya. Mariko maya tũgũthomithia community workers na social workers nĩgetha mathomithie andũ arĩa arwaru me mĩciĩ, mathomithie andũ arĩa angĩ me kũu icagi-inĩ ũrĩa marĩthondekaga mariko maya, nĩgetha mariko maya makahota gũteithia andũ arĩa mena mĩrimũ ya kansa, arĩa mena mawathe. Nĩ mariko marugũrĩtio nĩ mũtumia wa Musalia Mudavadi, Tesi Musalia, ũrĩa ũhinyĩrĩirie a Kenya gũthimagwo kaingĩ kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũrigitagwo ũngĩmenyeka na ihenya. Riko rĩrĩ rĩikaraga nja ya nyũmba kuona rĩtũmĩkaga o rĩrĩa kũrĩ riũa na rĩahota gũkorwo arĩ kĩhonia kĩnene kĩa mĩtĩ kwaga gũtemwo na njĩra nene mũgarũ na hau kabere. Tũtitigaga rĩtakunĩkĩtwo na kĩndũ kĩa black. Tondũ ũngĩkunĩka na kĩndũ kĩraingĩria ũtheri rĩ, ũgakorwo ona nĩ gĩcinire kĩu wakunĩka nakĩo. Koguo tũkunĩkaga na kĩndũ kĩa black. It's very important. Na nĩguo kinya ciana rĩ, itigatigwo igĩthaka. Nĩ wona no rĩakie mwaki. Na kuona marĩa matũrigicĩirie mathiĩte na mbere na kwanangĩka, ũthundũri wa mariko ta maya ũkĩoneka arĩ kĩguni kĩnene gĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Wakĩigua Kamũhwa Ngũnyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.